Origi mwirari mwende ngakunyita ugeni cihandite wega thaa mugwanja cia miaraho ni mathaa mangi tukunyitanira nawe thiini wa mohoro Gitau tumenye ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciiko ni wa Ngui wa Mwangi. Tukiambire ni ati thirikari ni thundurite kihumo kieru kia hinya wa thitima irima-ini cia Parker Hills county ya Baringo na gukinyiria ithima 14 iria cire irima-ini ici ciothe igithondeka megawatts 70 cia hinya wa thitima. Akiaria hindi ya kuruguria githima giki, Minister wa mahinya Davis Chirchir augite guthurirwo gwa githima giki ni ikinya rimwe mbere hari guteithiriria bururi kunyihia thogora wa thitima. Thirikari igitanyo kwanirira kandarathi niguo gucaria aigithia aria mekuhuthika kana megukinyaniria mubango uyu wa gutigirira thitima ici ni ciakinyira a Kenya. Tugitigana na icio, mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto no athiete na mbere na icera riake thiini wa county cia Kirima kana Mount Kenya region kuria ambiririe icera muthenya wa Juma. Muthenya wa umuthi araingira county-ini ya Nyeri kuria ukorwa agicera icigo-ini cia ubunge cia Mukuru-ini, Tetu, Odumwe na Othaya, Odumwe na Nyeri town kuria ukorwa akihingura tabarira itiganite cia uthii wa na mbere. Umwe wa maundu maria ukorwa agikirira kana gukorwa agiruguria ni waki wa barabara, Odumwe na tabarira cia mai. Na ripoti yo ni tuko tugikunengereria ndagika itari kuraya niguo tukorwo tugikimenya ni mariku mangi marathie na mbere makihanikaga mwena ucio wa Nyeri kuria mutongoria wa bururi aragithie na mbere na icera riake. Ririkana icera riri ni ria thiku ithano na riambirie muthenya wa Juma na muthenya wa ira agitinda kuria thingire-ini munini wa Iregi wa Sagana kuria turakionire kiraniro kia mbere gikihinga kia mucere wa nyama. Aikari magikiuga ni ikinya rimwe na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua nake arekorwo agikiuga ati ni megugikorwo kana mugeni ambaga gutugwo na gia kuria mbere ya miario na maundu maria megukorwo makihanika thiku ici ithano ni megutigira ni macenjia maundu ma kirima kia Mount Kenya. Kuma gia na hau tuthie undu ungi na ni ati kamiti ya kuramata utamburukia wa mahinya guku bururi-ini ni kinyitie mbere ya kamiti ya Senate ya kuramata maundu megie gutamburukia mahinya. Makiaria mbere ya kamiti ino, arugamiria kamiti ino maugite ati mamwe ma maundu maria matahingite thiini wa thirikari cia county ta gutunyukithia county tabarira imwe iria igairwo ni gatiba ya bururi ni undu gukorwo ugicokia bururi na thutha no gukorwo kihinga honge imwe cia thirikari ta kura hari waki wa barabara. Aya, na tugicokereria ripoti-ini iria ndakunengereirie hau kabere na ngucunge muhera rimwe ni ithiaga uguo ikarugia kiria no ciirigithagia turi kimenyaga no ire turwo. Na tugicokereria ripoti yo ndakunengereria ni ati thirikari ni thundurite kihumo kieru kia hinya wa thitima irima-ini cia Parker Hills county-ini ya Baringo na gukinyiria ithima 14 iria cire irima-ini ici ciothe na ire no hoti wa guthondeka megawatts 70 cia hinya wa thitima. Akiaria hindi ya kuruguria githima giki, Minister wa mahinya Davis Chirchir augite guthundurwo gwa githima giki ni ikinya rimwe mbere hari guteithiriria bururi kunyihia thogora wa thitima. Riu thirikari ni itanyitwo kwanirira kandarathi niguo gucaria aigithia aria mekuhuthika mubango-ini wa kugetha na gutambia hinya wa thitima kuma ithima-ini ici. So far drilled about 14 wells, and today we are at about 70 megawatts. We've just witnessed the opening of well number 8, or where we've just come from, and that well is discharging at an average of what would otherwise be 22 megawatts. You're talking about $5 million per well. So when you drill one and you get that capacity of 22 megawatts, that is a big saving
in terms of the accounting and cost recovery, the capital expenditure that goes into that well for recovery purposes is not going to be significant, and therefore it will continue to bring down the cost of energy. Personally, Ketraco plans to do a 197-kilometer line from a point called Losuk, just off Barrel. It'll actually pass very close to this place, go all the way to Lesos. This will allow power that is generated from Paka and the other sites around this place to be evacuated either towards the western part of the country, towards the Lesos, and also to be evacuated back to Lesuk and go down to Suswa. So that's what Ketraco is planning to do. We are currently coming to the tail end, and we hope by December we'll have financial closure so that we spend the next 2 years constructing the line, and hopefully by January 2026 we'll have a transmission line passing close by, in readiness for any investor who is coming to put up a power plant in Paka. They can easily connect to a transmission line that will be passing in the near area. So next, Olkaria frontier. Currently Olkaria is generating an average of about 963 megawatts. We visited Menengai, that is now generating 35, and phase 1 will generate 105. Up to now, today we have seen a well that is generating about 22 megawatts, making a total of 70. We are expecting up to 100 megawatts here in Paka. Tugetigana na icio ahunjia ni moretie mwena wa thirikari na mung'ethaniro marohorohie mirugamo yao miruru niguo kuhotithia ndereti ya mĩario ya wĩiguano uthie na mbere hatari na mihinga o yothe. Ritana rĩrĩ ikĩtio ni mũhunjia Nigeri marĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha wa God's Mercy mwena wa Kariobangi South Samuel Njogu, arĩa moretie mĩena ĩno yerĩ ya gĩũteti ĩhĩmbĩrie thayũ niguo kũgirĩrĩria wagagu o wothe wa gĩũteti. Ihinda-inĩ o rĩu ni moretie Kenya mahĩmbĩrie thayũ na metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti arĩa marenda kwĩguna o ene. Tiwa Ruto tiwa kona tiwa Orioki ithuothe twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ngũhoya mũno yo tũkĩmũhoyagĩra Raila na William Ruto, Ngai witũ amũteithie mũikare gĩikaro tũthondeke bũrũri ũyũ witũ ũtuĩke bũrũri ũmwe. Bũrũri ũyũ ũngĩgĩa na mbara mũthenya wa ũmũthĩ, acirika aitũ nĩ maratũrĩrĩra mũno makiuga nĩ maumiĩte mũno tondũ matirĩ na mawĩra mao nĩ mathũkĩte, mĩciĩ yao nĩ ĩthũkĩte. No hoe rĩrĩa kũndũ kwĩna thayũ nĩrĩo kũhotekana gũthiĩ na maendeleo. Kũngĩaga thayũ gũtigĩgĩa na maendeleo. Okay, nĩ kũrĩ na mĩario ĩrĩa ĩratuĩka nĩ kwambĩrĩria, na nĩ kũrĩ na atongoria macagũrĩtwo mwena wa opposition, na nĩ kũrĩ na mwena wa thirikari. Ũguo no tũrie atongoria othe arĩa macagũrĩtwo, mũndũ ndagathiĩ hau na interest ciake, metĩkĩre kwaranĩria gĩa thayũ na kwaranĩria matekwĩhĩũra gĩthũri, na nĩgetha kĩhonia kĩonekane, tondũ hatarĩ na kĩhonia bũrũri ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. Na ithuĩ twĩ ta mwananchi wa kawaida, kana andũ arĩa matongoretie kanitha, kana andũ arĩa marũgamĩrĩire andũ arĩa maroka kanitha, no nginya tũkaigua twĩna kĩeha mũno tondũ mũcirika akĩumia kana mwananchi akĩumia. Niĩ no njũrie mũtongoria wa bũrũri nĩ tondũ wa economy ũrĩa ĩikarĩte ya bũrũri, no njũrie agerie mbinu ciothe iria angĩhũthĩra na nĩgetha bũrũri ũcoke, maũndũ macoke. No tũtuĩ kanitha kana andũ a Ngai nĩ kuoya maũndũ macio mahorere, nĩ tondũ mũtengerio na mũtengerania gũtirĩ ũmwe wao ũtahũmaga. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũrũa ona nyeki no yũmagĩra, nĩ tũroria manine maũndũ macio nĩ tondũ ithuĩ twĩ ta andũ arĩa me thĩinĩ wa arĩa anini arĩa matarĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ maraumia na njĩra nene, tondũ nĩ wakora andũ biacara matirahingũra, ũgakora andũ me mĩciĩ, ciana itikaga gũthiĩ macukuru. So ithuĩ ihoya ritũ nĩ maiguithanie. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa wendia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ KEMSA Irũngũ Nyakera nĩeranĩire atĩ ũrũgamĩrĩri mwerũ wa rũhonge rũrũ nĩ wĩharĩrĩirie gũkinyanĩria mogarũrũku arĩ nĩ hamwe na kũhukia kaimana ngukumio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rũu. Akĩria kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mũciari wa ũmwe wa maabitha a ngathĩ ya igũrũ rũhonge-inĩ rwa KEMSA, Nyakera nĩeranĩire kũrutithania wĩra na ministry ya kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũgũri na wendia wa ndawa kũrĩ thirikari cia matũra. Ngukumio iria ikoretwo igũmĩire rũhonge rwa wendia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ, thabarĩ ya gũtheria rũhonge rũrũ nĩ yambĩrĩirie. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rũrũ Irũngũ Nyakera akĩrĩra mũingĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. There is a lot of noise on the past of KEMSA, which is true.
KEMSA has had a difficult past, but that's what we are working to clean up, to clean the image, and to ensure that we are delivering as per our mandate. We are going to change the story of KEMSA from the story of corruption to a story of organization that is well run, that is efficient in delivering the last mile or drug to the most rural of villages. Akiaria kaunti-inĩ ya Laikipia, Nyakera augite ruhonge ruru ruri na kibarua gĩa gukinyanĩria uheani wa motungata na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 na oho gutigĩrĩra nĩ macokia thĩ thogora wa dawa. Our commitment to the counties is that one, we will ensure that almost over 90% of the orders that they come will be able to fill them. Secondly, that the quality of the drugs they get from KEMSA will always be very high because we have our lab and we procure right. And finally, that the prices that they will get from KEMSA will always be way lower than the prices that they can get from anywhere else. Oho akiranira kurutithania wira na ministry ya kigina niguo kuhota gukinyiria county ciothe dawa uria kwagiriire. Our commitment as KEMSA and really one is to our customers. And our customers, 90% of KEMSA supplies are to counties. And that's why we've been engaging with the National Treasury, we've been engaging with the Council of Governors to see how counties can fully support KEMSA in two ways. In one way, to pay all the outstanding debts with KEMSA currently to the tune of 3 billion. And secondly, to order all their medicine from KEMSA. Mwena-inĩ wake, murugamiriri munene wa ruhonge ruru Andrew Mulwa augite ukinyaniria wa tafarira cia thirikari ni gatagati ka maundu maria ruhonge ruru rwikiriire gukinyaniria. Delivery of universal health coverage, we must get a system that delivers cheap quality medicines in all of facilities in the country. Hadwini ha Kameme TV, Gitau Gina wa Wadiro. Tugithie na mbere ni ati murugamiriri wa wodi ya Embakasi Ricardo Nyantika nionanetie kwaga kuiganira kumana na kuongerereka kwa ciiko cia wigwatiri wa migunda ya muingi iria igitwo keheri-ini niguo kuhuthika tabarĩra-inĩ cia muingi itiganite. Akĩrĩhĩria igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 65 kuma rĩrĩa kanitha wa PC Embakasi wambĩrĩirio, Nyantika augĩte itũra rĩa Tasia nĩrĩo rĩgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ makĩria kuona mĩgũnda mĩingĩ nĩrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte muingi wage gũtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Hamwe na ũguo nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ muingi kũnyitanĩra na honge ngũrani cia thirikari nĩguo kũhukia thĩna ũyũ kaimana. Hatuwezi kukubali a situation that a few individuals wale wenye wana uwezo wa kifedha wananyanyasa maskini, wanachukua free spaces ya kucheza, wamechukua soko, wamechukua shule, wamechukua hospitali. Sasa wanaachia wananchi kukaa kwa mabati huko, hata hakuna public space ya public toilet. Hiyo itafanyikana na we are in agreement na governor that one will not happen. Kama una pesa zako you want to invest, look for other places to invest. Kama hakuna shamba Embakasi, enda invest in other areas or buy a legit land in Embakasi and build, but not public spaces. I think mliona hata kwa news governor akibomoa hospitali gorofa ya Isili, and the same thing is going to happen in Tasia. Wale ambao walijenga where the hospital is supposed to be expanded, because when the hospital was launched by former His Excellency Uhuru, it was a level 4, and the level 4 needs space for wards, needs space for specialties, and we are going to ensure that happens. Kiwanja ya hospitali ilikuwa inaenda na sisi kama wamama tunahitaji maternity na ameweza kuisecure, so mheshimiwa tunasema ni asanti, na hata zile sehemu zingine kama za shule ambazo zimeenda tungeomba ukanyangie hapo hapo. Hii shamba ni ya serikali, ninafaa kurudi kwa serikali. Kuna wengine hawataki kusikia juu wanataka to grab back, lakini kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa ofisi ya Nyatika na wa mheshimiwa Sakaja
tumeweza kurejesha hizo mashamba hata kama kuna ugumu, lakini ukweli juu kuna zile stakabadhi zenye zinaonyesha ni public land, sioni kama itakuwa na ugumu wowote. Hizi land zimealoketiwa za shule, za hospitali na viwanja za watoto wetu wa kucheza, na hizi ndio vitu zitasaidia community. Na kuma mwena ucio mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto no arathie na mbere na icera riake kaunti-ini ya Nyeri kuria umuthi atanyitwo kuruguria tabarira citiganite icigo-ini cia ubunge cia Mohoro-ini, Tetu, Uthaya hamwe na Nyeri Town. Imwe cia tabarira iria atanyitwo kuruguria ni waki wa barabara, tabarira cia maĩ na thitima, o ũndũ ũmwe na thitĩnji ya ngari ya Nyeri Town. Rĩrĩa tũnyitane na mwandĩki witũ wa Hua Ngugi ũrĩa umanĩte thutha na mũthabara wa mũtongoria wa bũrũri atũtarĩrie nginyanagia na rĩu nĩ hamakinyĩte na nĩ marĩkũ president akoretwo arĩkĩtie kũhingũra. Nĩ ngatho na kaunti-inĩ ya Nyeri mũtongoria wa bũrũri umuthi arĩ mũthenya wake wa gatatũ icera rĩake rĩa mũthenya wa gatatũ, na kũrĩa atanyitwo gũkorwo gũkũ kwa ihinda rĩa thikũ ithano. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akorwo agĩthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mohoro-inĩ kũrĩa akorwo akĩrugũria waki wa bara itũũra-inĩ rĩa Kariara, na ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kũrĩa onakwo arakorwo akĩrugũria tabarĩra ya maĩ. Ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kũrĩa ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mũmbunge wa gũkũ Geoffrey Wandeto kũrĩa mũtongoria wa bũrũri erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩrugũria tabarĩra ya Kaigoji, ya maĩ ya Kaigoji. Na rĩngĩ mheshimiwa kũrugũrio gwa tabarĩra ĩno kũramaanisha atĩa kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu? Thengio, ũmũthĩ tũrĩ gũkũ itũra rĩa Kĩandũ Mabutano na twetereire mũnene wa bũrũri nĩgetha oke arugũrie mũbango wa Kaigoji Irrigation Project. Nĩ mũbango tũreterera atĩ nĩ ũgũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aikari a itũra rĩrĩ, ũtanyĩte kũhe maĩ arĩmi 5,000 na kinya ihinda rĩrĩ tũkinyĩte arĩmi 3,500 nĩ mararĩma na maĩ, na nĩ mũĩ maĩ ma kũrĩma mahinda-inĩ maya twĩna ũhoro wa climate change na tondũ mĩgũnda itũ cirũ nĩ mĩnini, maĩ ma kũrĩma nĩmo kĩhonia kĩrĩa kĩnene tũkoretwo tũgĩeterera, tũtigire atĩ andũ aitũ nĩ macokia ciringi mũhuko marĩme mboga, mathondeke kahũa kao na maĩ maya ma kũrĩma, mathondeke macani, ona mahote kũrĩma indo iria ingĩ. Ũguo nĩ twetereire atĩ nĩ tũkuona ũgarũrũku wa mĩtũrĩre ya andũ a gĩcigo gĩkĩ. Mũbango ũyũ ũnyitĩrĩire kĩndũ ta 40% ya Tetu, ũguo tũkorwo tũkĩũria president atwethere ningĩ kĩgĩna kĩngĩ nĩgetha tũhote kũhingia mwena wa rũgongo wĩtagwo wa Dedan Kimathi ward na mwena wa Thĩgĩngĩ tondũ kũu maĩ maya matikinyĩte. Nĩ thengio mũno mheshimiwa, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na PS Kimotho, nĩ PS wa irrigation, na rĩngĩ PS ũtũtarĩrie hanini igũrũ rĩgiĩ tabarĩra ĩno ya maĩ ĩno ya Kaigoji. Umuthi tuyaha uguo Kaigoji commission project ino ya Kaigoji irrigation project nitwengijite farmers a area no muno o tuyaka project most of them project ne de contract ararikia wira wake kindu kia mbere agukorwo agika ni kuhandira over the farmers in terms of benefits. Hena 5,000 farmers arĩa makorwo makibenefit, na farmers aya methino ikundi ithatu, ikundi kimwe kina farmers 1,600, icio igĩce na 1,700, na othe nĩ matrainĩtwo ũrĩa makũhota ku maintain project na ũrĩa magũkorwo ma contribute monthly nĩguo project ĩno ĩkorwo sustainable. Over and above that, project ĩno nĩ create mawĩra over 12,500 jobs na project ĩno tũkĩe na arĩmi a gũkũ rĩ magũtwĩraga AKM rĩ through irrigation rĩ makũhota ĩka 3 seasons na meka 3 seasons. AKM nĩ kũhota ũkĩrĩma wega nĩ kũhota gũkũhe mboga 12,000, ũkĩendia mboga ĩmwe 30 bob ĩramaanisha AKM nĩ kũhota gũkũhe 360,000 per season. So in 1 year farmer mũkũrũmo mũnene kwa make average between 500,000 to 1 million. Koguo nĩ project ĩkorwo very beneficial to the region. Over and above that, thĩinĩ wa region ĩno twĩna project ĩretwo Chagacisha ĩmwe na ũno wa Uthaya, nayo ĩna potential ya cover over 400 acres na farmers 1,600. Asante. Thank you muno PS. Njĩtĩkĩria njĩranĩrie na mheshimiwa Anita na gũkorwo wĩ mheshimiwa wa gũkũ. Nĩwe nĩ ũikarĩte na ikaria gũkũ na ũkamenya mathĩna marĩa marĩ namo. Tabarĩra no ũkorwo ĩkĩhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũmaanisha atĩa kũrĩ mũtumia ũrĩa wĩ gĩcagi na kũrĩ nginyagia mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ gĩcagi na njĩra nguhĩ mũno? Thengiũ mũno, marĩtwa ngetwo mheshimiwa Anita Thũmbĩ. Njuge nĩ ndacokeria ngatho thirikari itũ
kuitukira ministry ya mai ni undu wa project ino mahingura muthenya wa muthe ya Kaigoji irrigation project na jugo project ino ni gututeithiriria muno turi aikari ya Teto ni gututeithiriria tondu thaici turi na fertilizer ya raithi twikirite mai tondu tugaga mai ni uturo kana tutai na mai tutingihota guthie na mbere na njokie ngatho tondu riu ni kinya arimi aguku gwitu ni magutiga tu kurima indo iria kana urimi uria wa tene ni mongereire kurima kinya indo iria cia guka indo ta biriganya indo ta nyanya iria cia thaici na nicio riu thiko ici turona makiendia kuge njuge mai maya ni maguteithia muno muno na mundu mwithi tondu turari horo wa agri business na riu turi na mai maya ni magoko magiteithiriria mundu mwithi na kurehe mawira maingi muno ngacokeria thirikari ngatho nene sana. Na mwirori wa Kameme TV thutha wa haha mutongoria wa bururi na munini wa Kiregathi wa Gachagua makorwo magithii nginyagia tauni-ini ya Nyeri kuria matanyitwo gukorwo makiruguria stage ya Asian Quarter iria rakorirwo ikirikirira na ahuri biashara marakorwo makingirana koguo muthenya wa umuthe kana ihinda riri akiuma haha gicigo-ini kia mbunge gia Teto akorwo agithii na njira ya imwe kwa imwe nginyagia Nyeri tauni na thutha ucio ni gukorwo ningi ikigia na mucemanio hwaini na atongoria kuria thiini wa Sagana State Lodge na koguo ni nguthi na mbere na kurumanira nake menyithie mwirori wa Kameme TV kuma umuthe nginya iria agakorwo akirikia icera riake muthenya wa wetatu maundu uria magikarite kaunti-ini ino mwaro ni waku studio muhuri wakwa Abishetago James Maina na ni kuma kaunti ya Nyeri njitagwo Wahu wa Ngugi muno Wahu wa Ngugi ni undu wa riboti iyo na ni njui maria mothe mekuhanika mwirori wa Kameme TV matigukuhituka tondu Wahu ari hau gutigirira ni wamenya kiria giothe gikuhanika icera-ini ria president gitaru-ini kia Mount Kenya kuma mwena ucio irita njira ya gutambura maabitha borithi na kumana na wira wao na wirutiri wao wa kugitira indo cia muingi itikanagwo gikundi gitare gia githirikari kia Regless Network Walking kuma kaunti ya Nyandarua ni makitie micuma iria macorete bica ya bururi kurigana na gikundi giki kaingi maabitha borithi matikoragwo magitamburwo kumana na wira wao mwega indi makoragwo magiukirirwo hindi iria indo cia muingi cianagwo indi-ini riu gikundi giki ni giikitie rita na kuri muingi wa bururi na atongoria metikire kuhimbiria thayu wa bururi. Gikundi giki kia Regless Network Walking kuma kaunti-ini ya Nyandarua magwatitie micuma iria macorete nayo bica ya bururi ari njira ya kuririkana na gutambura wirutiri wa maabitha borithi riria marang'ethanagira na aria maranangaga indo cia muingi mahinda maria kuratabanagio mirurungano matura-ini ngurani bururi-ini guku makiuga namba nene ya maabitha borithi aria marutire wira mugaciru matire maratamburika na njira igwete. Ameba gikundi giki makinyiririe ihinda ni ikinyu ta bururi honge ngurani cia thirikari kuri gitio gigatiba ona ningi kwa ukuithagia murigo muritu maabitha borithi riria mahuthira hinya mukiruku kuri arurungani amwe ao matungagio nginya mbara ya mwiri indi ateteria ihoto cia mundu mationekete kwiyumiria na gutetera maabitha borithi kuririkana andu aria marerutire muno kutigirira ati bururi ni werugamia thutha wa ihinda riu ria maandamano ni marutire wira muritu na mararuta wira ikinya ringi iguru kwirutira na nginya na mathaa mao na hinya wa mwiri maratigira bururi nduna thikinya riu ati bururi ni wathira ona gutuika ameba gikundi giki makoretwo makihuthira maguru ma guthondekwo hari mihango yao ya muthenya kumana na kurengwo maguru ni itumi cia ndwario hamwe na mitino ya barabara riu maugite kwina uhotekeku wa mwaria marakuhania na nguraro cia mirurungano gwikura na mawathe ngurani meri-ini yao riu ni moritie muingi kuhimbiria thayu na wateti maunire kanua ithigi kuona bururi uri bata kuri mundu ni urakora ni twaigua ni gwakuo koguo ni kurahuthika atiriri hari o mundu wa gurara hari o mundu wonjera gatagati-ini gaka ona agekora nake ndari maguru ta gikundi giki gitu no ti mutino wa baracamania naguo ni maandamano ta macio uhoro kugikorwo na ngahiha cingituma andu mate ciiga ciao cia mwiri kana matihio mature na mawathe megutuma maikare maica maria matagirwo ni guikara guku miario ya wiguano egitanyo kwambikwo gikundi giki kiugite miario ino yagire gutabanio na njira muingi gukorwo kirumirira na ndigakorwo ikihuthira kigina kia muingi atongoria tondu nio makoragwo me kihumo gia thina mamenye ni atia mekunyitana onokorwo ni miario yario ya kunyitithania bururi kuringana no yario kuringana na gatiba na ndikahuthire mbeca citagirwo ni kuhuthirwo cia muingi bata ni bururi ugie na thayu
handũ-inĩ ha Kameme TV Gitau Wainaina wa Kĩarie. Aikari icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ moritũ mwena wa Makĩma Mwea nĩ matetetie thirikari makiuga nĩ matiganĩirio harĩ ũheani wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ. Makĩria hĩndĩ ya mũcemanio wa kũheana mawoni ma ũrĩa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mangĩgacĩrithio, aikari maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo makĩhinyĩrĩrio gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, kuona thibitarĩ wa Mbondoni ũrĩa ũmakuhĩrĩirie ndũrĩ na ndawa. Rĩu maugĩte aingĩ ao matũrĩte na mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ yao kuona matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca wa gũthiĩ thibitarĩ-inĩ kaunti-inĩ cia Machakos kana Kirinyaga. Ihinda-inĩ rĩu nĩ matarĩirie matangĩko kana mĩtangĩko ĩrĩa atumia arĩa mohete nda makoretwo makĩgerera, kuona ona gũtikoragwo na maternity cia kuherwo ciana. Tuletewa mandawa, lakini wacha tuletewe zile mandawa zinafaa. Tuache kuletewa zile mandawa zingine unaona ni kama wana dispose. Zile dawa hazitumiki kwa ile wakati, yani hazitumiki sana. Nituletewe zile dawa, kama ni watoto waletewe antibiotic, kama ni paracetamol. Tungeomba kama inawezekana ulete madaktari waingie kwa nyumba wakiwa na vipimo za kupima watu. Utakuta karibu watu wa hapa wote ni wagonjwa. Hata hawa wako hapa ukiwapima sasa, wale utakuta sio wagonjwa, ni wawili ama watatu. Na ni kwa sababu hospitali hatuna. Ile mahali pako na hospitali ni karibu kilomita 100 kutoka hapa kuenda Embu, ni mbali sana. Mgonjwa akivinyika huko kwetu Mbondoni, sisi kutoka nyumbani Elia Gunja hapa hospitali tunatumia motorbike, tunatumia baisikeli, tunatumia gari ya ng'ombe. Kila ward ipata at least ambulance, na itakuwa inatusaidia kwa sababu kama ni mama amesindiwa na ambulance iko within, kama asitapatikana katika kila zahanati, hata ikipatikana katika kila ward itatusaidia. Shida nyingi ya chanjo hapa, unaenda unapata ndawa zimeisha, unaambiwa usubiri ama utafute uende Machakos ama uende Embu upeleke mtoto wako akachanjwe. Wamama wengi hujifungua kwa magari sababu itabidi mama mwenyewe aende na gari za abiria. Kwa hivyo wakati mwingine unapata watoto uzaliwa kwa barabara, wengine hata wanaitwa majina ya magari yenyewe. Wale madaktari wako huko, kama wako Embu, unazapata Embu level 5 ni wengi, atugawie kidogo, atuletee huku mashinani ili upate huduma zitakuwa rahisi na zifikie kila mwananchi. Na riboti yo mwirori mwende niyo gututirihira mohoro Gitau miaraho ya umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira nani na gucagura Kameme TV muthigi wa ruriri. Ngakwendithiria ugie na miaraho miega. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciiko auma wa ngui wa Mwangi. Tinda thayo.